mwiroreri witu heka rwimbo nyendete gemi ciumaga na koe gemi ciumaga na mucie wega umaga na mucie gemi tukire gutie gukiria hau hangi riu ni ndoka ni tuoka we tukiria umenyo muthene ni host mwiroreri uhoro waku mwiroreri wa channel ya Google wa Karanja MC umuthi ni leo ndio hii Asemaye kesho ni mwongo. Tamakai nitwikite maundu ma magegania. Ni undu waku we twina subscribers 100,000. 100 twina notice. Noti thathatu. Ile tuka kuga ngemi. Ule aragwetire era muthuri etagwo butahia rege subscribers. We have 100,000 subscribers. Yes, that is channel ini ya Google MC Karanja, wa Karanja MC, Gogi wa Karanja. Nigo kena mani driver. I am so happy. We are so grateful to God. By the way, you know, maundu maimagoro guguo na kundu we. Amenya kuria tumete ma. Tugurire atiriri, ora kwira ndingi muno moranagia atiriri. Ni na hetotanirie ku. We rita rya kore mbere gwiciria totunganie na eko by the way. Ni ndiragikuonire riu theta, no ni twariti we thina piu. Ndi tuonanaga wina thina. Mwiroreri Gogi wa Karanja ari muhinju uguo. Muhinyaru piu. Kwa njora ikawa no ni muhinju uguo. Ni kari kura describe. Atite hokaga rugendo-ini no ni ndari muhinju makiria na ndari na thina muingi makiria tumete tukoretwo turi arata kuma 2007 tigwo wati riu ni 2007 wow 2007 miaka yo yothe you can imagine all that time kinya ndakimaka riu no riu mwiroreri kengwire Gogi wa Karanja ni anjitigagira riu ndirakwira ndi kamera-ini ni atwire anjitigirite muno tondu ndamenya ni mwiritu muhonoku piu na ndingeciriria ati itakire ndagwa ni ndiga nduri muhonoku by the way ni ndinaigwa you know hena kauhonokio kagi andu makona ko kolimo awaguite no limo cio ni na ndaonaga we no limo yani we ndwenda kwariria maundu mangi yani nginya gwiciragia na ndingenda kwariria mundurume ndungenda kwariria mundurume no ngacoka ngona we na mwana ngarigwo mwana uyu ri mwana wako no 2007 mwana wako na ara turn 15 years ugo tumenyanite nawe 15 years wow. It is not a wow ni mene muthuri hete gitio ihinda iraihu muno to uria tarakwira ni ati ndamumenyire through uria wari boyfriend yakwa hindi yo ndukamugwete muno tigimugwete Really you can imagine really nigurikana atiriri I remember rita rya kukuona rita kore mbere gukuona ri wokite gwitu mucii when my dad passed 2015 wow 2015 ndokire handu na haria kianda na hau uguo no ndugu itu yumite kuraihu na nikio tukorwo na rapport itumaga andu aingi machanganyikirwo muno tukaria maundu maingi muno tukagera maundu maingi muno tukayaga muno tukanyitanirira muno bethe kwina andu moragia atiriri tondu we ni waragiria maundu maya megie sexual and reproductive health maundu maya wi muhonoku few na ndirathi matuini na nyendete Ngai ni nyendete bethe he maundu ndeitherũ ringi muno no he maundu itathakaga na mundu unjui personally ni oi ithakaga na horo wa Ngai I don't play around with because you know God very well ni njui kuria Ngai andutite ndimuonete ngamucama ngamuigua na ngamuhutia na moko na kukorwo ngiaria sexual reproductive na nikigiatumire wicirie horo wigi kwaria horo wigi wa mbere ni tondu ni ngereire kana ni tondu wendete sex you know makati ndio kirani well wabere tondu nigereire stigma nigereire stigma ya gukorwo did na chance ya gukorwo ndio nturigia na show ni ngoretwo sexually abused 3 times in my life sexual assault nigereire nigoretwo na stigma ndire kuhe nigoretwo na stigma hindira diagnosed na cervical cancer iyo show tureka next week ndire ngakorwo ndire niguo ngahota gukwira na at the same time ni ndwaranite na atumia aingi muno na athuri ngona ni maraconoka kwaria horo wa sexual and reproductive health so by default Ngai yakihe confidence ya gukorwo ngiaria maundu maya iu confidence yo ri it is for me yumite ngoro thiini ni tondu ni nyendete gukorwo ngitetera number 2 ni tondu ni ngereire mamwe mama cio maria ngoragwo ngona athuri na atumia matina mwaririria nie ngunduria ndi mundu wa kuhingura kanua na kwaririria ithenya-ini ria andu aria mataragia muno and then wa muico niwe niwe wanjikire o
Acha ni itakire maundu mau ni nage tuire kanitha. Wewe watumire ngari. Ni watumire ngari. But ngurikana the first time ni ndaregete. Ni ngurikana the first time tokire August last year. August tuka gwaku to ni ndikanaga ri. Tuka gwika tondu ndamenyete Karo ni agerete throughout maundu macio challenges icio ciothe ri. Kiria giatumite tuka gwika rugano rwa uria cervical cancer uria wagereire how the journey. By the way no muthi tutire tweka rugano ru. Twekora mundu no ni ngoriro njoke ne ohegire ni. So yes, when you participated and you have platform na voice nene makiria ya kumenya ati kumbe mathina maya turaria mekuo na andu ni gwitua maretua tondu kuma August last year ni nyonete na feedback ndakwirire njukagira every morning ngakora message ngiri 3 guthie na iguru si andu makinjira maundu maria matangihota kwira andu ni mokaga office yakwa makaregera he mutumia baithi urokite wa kuma Murang'aro kire aregera anja ndirainũka na ndirainũka guikara guku gwa arendaga atia enda guikara ati aragie muno tondu maundu maria turaria ri ndari igwa mundu aretikirio ni society kwaria so riu akauga he ni ndirenda guku ndiraigwa ndi sawa so ni waheire confidence nene muno nikio ni ndi ha go celebrate channel yaku ya YouTube to ni platform imwe tiria iguritie nie iria tumite society itu hinguke maitho society itu itikire kwaragia maundu maria mataragio na tutige kuonaga maundu macio tari maundu special kana tari maundu matangiaririka. Number 2 twarie na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ maundu maya mothe ni maragio sexual and reproductive health gũkũ mutandao-ini wothe no na Gĩthũngũ na Gĩthweri no Gĩkũyũ uhoro wa kiugo mungiaria sex uhoro wa ndamũrano mwanũrano mutitimũrano for me nikio ndĩra celebrate the 100,000 subscribers tondu maheanite information ino tugite arata tutoe tu supportitwo na njira tutangihota gũtarĩria. Do you know andu acio 100,000 ri guti ona andu aria ngimenya hau less than 1,000 exactly no acia giothe you know atumjui tarurusi ni njukire Murang'a park gari to ni parkire haraihu ni ngwirire urageithio ni mundu wothe tata wa mune wathie na nyuki wathie na ikuru wathie kundu guothe so for us we honor you. Ni kaundu kariku ringi uririkanaga hinde tureka show ni kaundu kariku mathina maria twanagerera nona show iria the best the easy iria ya how to make sex pleasurable twaririkana nginya twamikire kagoto-ini tondu mwiroreri twathiaga haria twakirite setiri ukiamba gukikigia inegene tukiaga kuiganira tugithie thi na ite orire twambitie riu ni njuguge wa karanja gicogo gikahituka mbere shwa ni mundu ratengeria nyite athinje na ni chef ratengeria orire twambia kwa ciana cikanegena orire twathie ngari na nikio njokagiria ndungatho ta mundu ta Kahari tondu Kahari akonyita show iyo akamethondeka mwiroreri ageciragia ati ni perfect mama mathina maria tugereire ni ndetikia Kahari ni akuikia virgin no niki you know these guys tries a lot gucokaniria show na amitwe undu tondu show ni twari hakuye kurira na tukiraga nawe atirire ino niyo ikugia favor muno so mathina maria tugereire kumwe tugathie tukaga gwa gutura twambire tukirihirio kundu utegubangite ni ukuri ha tutiri mbeca tondu gutiri mundu raturiha guku you know challenges nyingi nigurikana rimwe kurumwo no na kwina andu maturuma mature inywe herai hau uguo na mundu angimuona mwaragia horo wigi sex na muti mwana no kiria kirito fio ni gucogothwo ni muno gucogothwo kwa jadu mona wi ndamurano wi mabangiaga nginya ho graduate riu ngaika mundu waku ni agikenaga ati akiraga ageciria karota akaimagine ki mukianurana ati ni uria nginyituki uguo how do you handle such that? I have learned one ni tondu ni boundaries ciakwa and number 2 ni tondu ni for me I thank God ni ndi mundu twi ndugu twaragia nake na no ona rimwe message imwe tuthoma ugiri ati ni ndi mundu tutamuranaga you know for the sake of our viewers because we would like to make it how do you feel you know we want to interview yes so rimwe na message imwe tuthoma ngamwe tarora uyu uri aroiga tukero I've learned to know my boundaries and the fact that ni ndungihota ku entertain mundu wothe na ni ndiri haha kuruta ndikago nigetha ngenie mundu njikago nigetha serve ngai wakwa so I draw my lines. Do you know arata kuma moirio ndu uyu atia arata kuma mona ni uraririria of course magwire ndi mwaganu
initially nderirwo ndi mwaganu makiona ina waganu wake anga ndurathira makiona riu gutiri ndungiaragia tigo horo wa but eventually riu no number one fans makiona tutiri kundu arathi. What about your parents? Ni mona maundu kama my parents are my number one fans. They watch. Yes. They tutiri twathi nawe nginya kwa mami ukoda. Mami is like aya thomithia ndu mahe horo no ndu mwendekite kumenya turikite kuona atiriri yani andu ni makoretwo magikara in hypocritical maundu maingĩ mũno. Yes na niu nikio riri nĩ kaundu kari kuranite no through. Wow. Wa mbere ni ranite gukorwo ngi appreciate kiria ndi nakio tondu ngwiciria hena maundu ndiratwire tikaga for granted. Thayo wa ngoro na meciria na gukorwo wina maundu iheo different. It is something to be thankful to. Andu ni majira maundu ngauga okay sawa. So for me I have learned to be grateful na no wathomithirie gratitude is the it's a fertile ground for miracles. So doraga neyo that is what I have learned to be thankful tondu na kwaria mamwiro rire kengwire no korwo ndira ngugi wa Karanjohoro ucio muthenya uria mokaga gwika show yakwa ya mbere gwakwa ri nikamukire gwakwa ndari na thina mahindi o nginya ndaharite nginya ndiari gia kuria no ndingihotire kumwira ihinda tariwo uguo ni ndatahite nginya ndatahite no ndiakwirire katahuma ni auctioneers keka ndari muharu ndari na thina muingi no ndingiakwirire but ndekire uguo ndekaga show icio ciothe kuma ngoro-ini no tawikara komando kawamenyire ndi komando no to kuigua githomithia tanike tuge horo ndenda ku introduce kwiriri kwi muthuri ria watumire nyambia YouTube. Okay, I want to introduce etagwo George uka umu interview nikionete umu intro we no kumu intro okume nikikiguonete umurie idea imete nake kugo we mu interview ari we tamurie riu ciuria ndugambite haha uguo mu interview haya etagwo George haya George uyu niwe watumire nyambia YouTube uyu ngai karibu sana we niwe watumire few YouTube niwe kuri o wothe wathire atia kwambirie ku ni ngai watumire to no mukiambia undu ucoka wage support. Okay, no mwathani ni akimurathimire nikimurara na tamungienda na inyuĩ Wana tawe musongi we mwiritu uyu. Onani wana tawe. Wana maundu mareka aigaga tukigira tuke practically. Hano akiona kirugamo nake nakio. Na toni na tumuguna. Alafu toni. Basi aromera meroragira chano eno othe. No mende ha. Basi magienda ate. Magienda maundu basi mekithie practically. Era baratira gatiriri. Ati twenda practical thiri butigera biario. Aya, tahe ate guthia gogo na kuu jane gogo. Ai wandu maigaga mbitu no atuonie to maundu tu aigaga practically hazo kana no gutirakia. Ndikimwite muke ndimuthomithie. Yo nani githikirugamo ndinathura. Nathura. This gentleman here, koretwo murata wakwa for quite some time. Wow. Na nini ndonaga the fan wa YouTube. Kuo ndonaga andu aingi magika tumaundu twa YouTube. Kana magakorwo hihi twina impact thĩinĩ wa society ona at their personal levels about tumaundu 1 2 3. Nini ndona akomeire matu. Ona kaurimo keho we Ojinga keho akoragwo na korimo ni arenda acha kwa jinga tiga gutwika karenge alafu ngameka mundu agigia mbeca ri heka mundu athia comfort zone ginya gacenjia ginya akambia kuigua ta iganĩire ta tarenda na ngirie we muko ndio watwira tweria itondu ni eriro kawira ga Saturday na ndale arakaruta na neho deposit ruo gututhikana na thayu tondu aka deposit kau kogo mathina ma toni nyonaga so niki kimu challenge kimura riu we mwanake ri one okire media personality you there you koreto gugu ndungiaga following ya andu tuhana ruta ithu mundu tangioneka TV ni no kogo we ungithii hare no uge kaundu ri ndwagite andu igana ona mangi gufollow na ki wow it has been a journey. I can remember even the first shows that we did ona digweci acio ni series ya run
thĩinĩ wa YouTube na koguo rĩ mwathani nake akirehe njĩra yao ciake kifiva kihokia cia gũtũma nyamũ ĩno ĩkũrĩo ũguo ana niĩ ngĩmũringĩrĩria ũguo rĩ he kande ĩngĩ based yake maumĩte nake kwao etagwo Kĩari yes nĩ ndatũnganire na Kĩari rĩu niĩ ndamũhe ũhoro ũcio wothe waigagĩrĩra gũtũ gũkũ ukaimira gũkũ ngĩ kaujinga karĩa gũtũ gũkũ no na thĩna wakwa rĩ kĩ niĩ ndiramwĩra eke no ndiramuonia hau ona ndũngĩ ũrĩa ĩngĩ ino kũmwĩra twĩke yes na ndari kwa hetu show twathite gwika mukuru wa Nyagathanga the very first twatũka na thimũ ni kwa sadari muikia kindu no ngija ndanyitĩte kamera ũguo ya thimũ ndamoyaga tu video na kamera ndagĩke mũno tigarĩte gatiga ndio wari kahari hĩndĩ ndio ndari kahari no ni kahari wa thimũ until now he met the professionals wow nduka ndeo gĩtwo Kĩari niyo yamonirie hau yes iyo niyo desire let me show how we do it yes na kihingula channel na mini ni yahingũrĩtwo no kũmĩcenjia tũmaũndũ tũigana ona akĩmĩgĩra tu features na channel ĩkĩambia gũkũra wow now story thank you muno nginya thaa ici thank you we only thank God for 100k subscribers 100,000 nigija data manoti macio rimwe meri mwiroreria angikorwo wi murata ta George tige angikorwo wi murata ta George ukeraga Ngai thengio tondu he arata amwe makoragwo tumetaga destiny helpers kana destiny connectors no angikorwo ndarakuonia njira uria George anyitire ngugi tutingiri haha muthenya wa umuthi kana uko murata tani uria ndakinyitire ngugi no mwakaingerehe hau thĩinĩ ngĩrora show ciaku toko nĩcio most followed kana cia viewers na wewe nĩ ũrakenio nĩ show citũ mũno George show arakenire mwene show oh thank you so much na rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa wona Ngugi agĩkũra agathiĩ anenehete andũ aingĩ maita maingĩ wonaga nĩ wa thitũrĩire ngari wokire na jam starter rĩu ndĩratua wewe wokire na jam starter ũgĩthitũra ngari ĩkĩruruma wĩ ta mũndũ kĩũmbe wona ĩgĩthiĩ na ĩkaruruma na ĩgathiĩ kũraihu nginya ĩkomboka ĩgathiĩ kũraihu how does it make you feel? I just thank God because kumenya murata ni kwa gũtingĩrarĩrwo kũgera mbeca by the way ona ingĩkua ni nĩonyere family yakwa ĩgĩko safe hearts no ndiga mutumia no ngũmenyerere na twana ndũgatige twana ũguo rĩ nĩ ngenagĩra mwathani hĩndĩ ya show ĩgũkũra hĩndĩ ya we arakũra ona nyĩragĩa mbeca nyingĩ actually yes tondu maisha maitũ no magũkĩagĩra of course all of us together thank you kĩo ikagia rĩngĩ yes niĩ njũ menyaga show ĩno yakũra niĩ ndutaga wĩra wa kũruga catering kwagĩrire gũkũ uwi that's my department na in fact we machef ni uria makoragwo me mbere in fact ni kwandĩkwo ndandĩkĩtwo wĩra rĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ kĩbutwo wĩra no before futwo wĩra rĩ nĩ ndambĩtie undu wa ndakorwo na desire ya kwambia catering na ngambia bia wow all right kegero ndikocoka kwandĩkwo wĩra wa kwenderia andũ na kĩ I want to put up my own business yes and that's what I did and my very first job torutire nake so rĩu wĩna catering services ciaku mwĩtagwo atĩa twĩtagwo Bon Appetit Caterers hey koko Murang'a Bon Appetit Bon Appetit Caterers wow Bon Appetit Caterers based in Murang'a town no gũtirĩ kũndũ mũtathiaga koguo iruga ndĩnarĩo no mũke mwĩke atĩ outside catering definitely ĩkaina manu wake no ũrĩa Ngai okaga wow that is nice my very first job torutire nake tenda wema nenda zako koguo korwo ndwamu tidikire korwo mutitindĩkanĩte wewe agĩrang'ang'ana na YouTube na wewe ũngĩrang'ang'ana na gĩkate no rĩu thũ isto nĩ mwamenyanire mũgeka atĩa na no ndĩmwĩra mwathani ngĩona mũhurũkie rĩ ndio mwathani wagayaga matuko mwathani wagayaga matuko ndio agamenya mũtumia wake na twana twake na andũ ake Ngai no but he has been so supportive mũndũ in fact ekorwo wĩna igongona nĩenda kũrugĩrwo igongona rĩothe ũhiki ũthoni magongona ro mothe waria na George maũndũ maku nĩ mega nini nĩgũkorwo ndĩ customer wa mbere ona Kahari agĩbatie athondekere George advert yes so ona Kahari
arahikia kiria tugeithie akahari ogorani mundu ni atugire akabote alafu no amenya guko hiki matire kaginya tuhui ari kuhwa nataka namba ya kahari mwoneka nake anagociretie we akarekia uhoro wake. Thank you muno George. Ithenya-ini ria eroreri a Ngugi wa Karanja MCTV ni ndi umwe wao ndenda gukwira thank you ni tondu wa gwitikira kurehe jump starter yaku ugiuka ugiteithia kaujinga kehoga kiehera na ni urona ria mwanake witu akete ati riu turorereirie 200,000 na ni njui ni tugukura mundu ndakihene namba yake mundu ngienda ukone ari bon appetit. Yes, mundu ekono marugaga irio ciothe imuruga indo mutariria hari uguo outside caterers outside caterers igongona kiri ukwenda kurugirwo wewe waku no kuga twenda kuria kina na tukaenda kuria thasi gano aikono wakenio niwe ti mwendo ucio atiriri ni urate ikinya mundu riri kana mundu ngira au ni urate ikinya ateithikite ni muteithiku ndugethira muno wera ndakinya hau ndakeria ndikwangera hau uguo George tuhe namba yake mundu othe uko na iruga mwiroreri wa Ngugi wa Karanja TV njitagwo George Gathuru wa Kariuki na I run a business ya catering itagwo Bon Appetit Caterers na ungikorwo ina event yo yothe urabatara services cia muthemba ucio namba yako ya thimu ni 0722 534 136 0722 534 136. Thank you so much. Thank you so much George. Thank you asante sana. Thank you so much asante sana. Nwaki muno ule hana. Kiroga mbole ni haya twete sambikio mwe witu. Tambe tige sambikio la tano kahari ndangitugeithia tu kahari ndangitugeithia. Kahari uko tugeithia. Kahari uka. Kamwira sambikio witu. Kahari come and say something. Na nigetha ndigatuke ni muigagira interview kahari. Mu interview ariwe. Ore come. Na toikia macho. Ukuria ciuria huthudi. Ukawa hau. Ucio wenyewe. Kiroga nikio kiu. Yedi. Ucio. Akirajire. Kiroga mani wa kiu. Katabe tukia adivate. Ni urenda mundu. Moraihu. Timu ya Ngugi wa Karanja MC yote. Taburie ciuria riwe kara. Tamu interview nani gode kamera ini. Uhoro we niwe kurora kamera we kweli. Uhoro waku kahari. Kai. Eni. Mwiroreri ni urakiona uria tukwiraga ti maheni tiri handu tuongagirira thithi niguo ciike ni urakimuona nao Wetagwo Kahari Charles uria huraga mbica iria thaka muno muona tugikira social media niwe videographer na editor witu uraigua ati riu tukinyire 100,000 wiroreire channel eno igithika step by step ginya gakinya hau ya niguo tondu twambanirie na Ngugi wa Karanja ri last year kindu September ya wa kenda na ndio niguo mari na mwanake ucio mukugaga jaririkana ucio wake mwambiriirie magitwarana haria magitukirwa akurekania kama kiremanu riu thabari ndiagikinyire muico ni kikarire we kahinda kaigana na njira kindu mieri 3 ambite riu kurigwo ni atia uzuba no he mwanake ungi turekete video nake wetagwo Githuki wa Nyokabi turekete video o wiki eno video ona actually na Githuki ndi muona ageke interview kundu na kundu nengenagio niwe Githuki niwe maririe tutioine nake biu no ndamuonaga mwana tauni ugu muhioko koguo Githuki ri akiuga kiuga tubia kwa ndenda mundu wa kamera keke Githuki kemara na mundu wa kamera urenda he mwanake njui Githuki na nire okire kija mundu wahana te utika uru ri he ni Ngugi wa Karanja ngimara Ngugi wa Karanja nganta de moi no ndire sure ni gwakijirire nenda video no gikinya ngisia na video koda kohiki kana ki ikimura santu kija we ri ta thimuna ne tauni kena ba yake ni mukuonana wana no werehire hala ndari ka ofisi turutagira kawira ugo tukiruta maira ma mohoro na agioka niguo agiokire na hane mande muwi no na agioka ri ni ndigua ta ndirenda kuruta wira ucio muno ndoneka atangiriha ndoneka ate na kanyamu ari o muharu ndiamenyaga wega na niki giatumire okenda kuruta wira na Ngugi wa Karanja basi ni akinya ri
kira gĩtũmĩte njuge ta itarenda rĩ andũ aingĩ nĩ mokaga magakuhe wĩra no wĩra ũyũ witũ rĩmwe nĩ ũhũthagio ũthomete gĩthomo kĩingĩ no kĩo mũndũ aroka gũkwĩka wĩra akenda gũkũrĩhia tarĩ gũkũ appreciate yani ti tondũ mũnene ũreka koguo ndiarĩ na cuguri tondũ ũkũruta wĩra mũingĩ no mũndũ wa mũthikĩrĩria ũrĩa mũratwarana rĩ ona nĩ arakũhũthia ndarenda gũkũra nawe so rĩrĩa ndamũthikĩrĩirie ngĩona tondũ ndikoragwo ndĩ busy mũno rĩ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ busy ũguo ngĩona no ndute no twambanie na kawĩra kau witũ na gagũtũtwara hĩndĩ ĩyo arĩ na subscriber 22,000 subscribers hau ũguo wakenda tũkĩrutania hau rĩu tũkĩambia kũdesign rĩu tũgathiĩ shoot tũgekĩra shoot nyingĩ mũno twĩkĩte nyamũ nyingĩ mũno kuma last year September nginyagia rĩu 2022 mweri wa kĩ actually tũrĩkĩtie twĩ May so YouTube wambĩtie kĩndũ wetatũ koguo nona mwaka nĩ rarĩkirie wetatũ na mĩeri ĩrĩ nĩyo ĩno koguo na nginyagia hau rĩu subscriber maragĩkinya 100k koguo nĩ Ngai we nĩ ũkũrĩte Ngugi agĩkũra na channel ĩgĩkũra we nĩ ũraigua ta ũkũrĩte harĩa waingĩrire nĩ horĩ kana nĩ ũkũrĩte ndikiuga nĩ ũrĩa ndarĩ ona kamwĩrĩ anga ti ũrĩa karĩ we thithi nĩ watherire na tũgakĩra Ngai nĩ wega tondũ nani nĩ hingũkĩte we na ngona maũndũ maingĩ na through him ngona nginya mawĩra maingĩ hĩndĩ ya mohiki mothoni ũguo ũgakora Saturday nyingĩ tũkoragwo twĩ busy ndakũĩ ũtarĩ na nginya kamera na rĩu thaa ici ũhũraga mbica thaka ũthondekaga ona niĩ mwene challenge ici ciaku cikoragwo arĩ kiuno challenge hĩndĩ ũraruta wĩra challenge rĩu kaingĩ challenge ũkoraga rĩngĩ nĩ marenda gũthiĩ wĩra nĩ mwerera nĩ rĩathũka mũkenda gũthiĩ wĩra mawĩra mangĩ makĩumĩria no kĩiguana nĩ rĩo mũndũ wa mohoro no koguo ũgakora mawĩra nĩ maingĩhire mabanga shoot rĩu mũkarigwo rĩu mũgeni tũgũtĩria kana nĩ mohoro maya ngomba njuge ũkaritũha mũno rĩu ũgakora nĩtũgĩa challenge ĩyo bado nĩ harĩ challenge ĩngĩ nĩtwabatara internet ũgakora nĩ mwathiĩ wĩra internet rĩngĩ nĩ thĩna kana transfer nĩ regire gũthira tinde gĩka ũguo macini kana nawe kauga rĩu mũthĩ niĩ ndĩ off ũtikangie nĩ kũrũndi channel nĩ regire ta njĩra rĩu maũndũ ta macio ũgagĩkora rĩu mawĩra matiaga ũguo challenges no nĩtũgeragia mũno na bado no akĩona wĩra ndĩrakĩruta rĩrĩa wĩkirwo nĩ ndutaga na nĩ ndiko na thĩna wega na ngamitire no cutaga na kaedit na gĩkira bathe ona mũndũ gĩkorwo ihare na nenda kuoerwo hiki ũthoni kana igongona oro rĩothe na mbica irĩ excellent kana wenda uthie page yakwa ya Facebook page ya Ngugi ya Facebook wone mbica iria Kahari ahũraga ti mbica ti bedioka kambuni yaku ĩtagwo atĩa kũra mbica nĩ page ya mbica ĩko Facebook ĩtagwo Supreme Shot Photography ya Supreme Shot na bado Instagram search Supreme Shot _254 ni page yakwa ya mbica namba ya thimũ tuhe namba ya wĩra ĩyo nĩ namba ya wĩra ĩno nĩ namba ya wĩra mwĩroreri clarify no kũtũmaka tũklarify namba yakwa ya thimũ nĩ 0702 368797 0702 368797 thank you muno na hara Facebook ndetaga Kahari Charles makiuria Facebook wĩtagwo atĩa Kahari Charles account Kahari Charles andũ matindaga tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kana nĩ single kana nĩ married ta mũri kana nĩ married you know nĩ wega acokete akora kaĩ tarenda kũmũria nĩ gũtikana nĩ mũingagĩrĩra ukari gũkũria kĩũria kĩu ndĩrerwo ngũrie are you married are you single are you seeing someone do you need someone ndũkamũria kana arona mũndũ tondũ gũti hĩndĩ wakora mũndũ taida mwere are you married okay tumuria do you need someone na muri are you married kukugire kuiria are you married yes or no married ni hega ru hakuri uguo I'm not married good tiga kuongerera ndungi riu thie kira tubanjige uguo ndiriri one nikigwira ndumwe anti guti hindi ugakora mundu single ati mundu mundu akona mwe mundu akokendia sera ciaku wega kuo tutingihingĩria mwiri twi hare ne ona Kahari ni mwega agioka single ndade na mundu ndire agikonda kuhikitie ri wenda kuga ati akonda kuhikitie ri kinde kiki uri kurehe sera njega ni sawa uri sera njega ri ni taru tha ici ngoli ni atiriri taru kwa muhiano ngirati me give a good example
Adu ugithi kugura ngari ta Lactis ri tuge Lactis ucoke uthi wone mundu na mbeca icio ra4 ri ungioya ki ra4 good ona itanya rĩa kulima ingiuga haha nĩ ngai woka so ithu tutikwenda riu no thime kana ra4 yuma ndwaru anyway riu ceru wira wake riu ndio gwika maita bake no amuhura kigire twina Maureen nake ni umwe sabiki witu nake nyokia tugeithie ngihota kuheana ndeto ciake. She's a nice woman. I cannot even start. Ngihota kwambiriria kumuhe ndeto cia Maureen. Actually umuthi ndendehera kiheo kia bata muno na ninguka nakio ndimuonie mwiroreri tondu kwi andu mutunganaga muturire-ini magatuika agukuhutia muturire agugukenia kairetu niona ndiui ta makandingota kuheana cia Maureen ta murie Maureen kai Maureen ukaha gatagati uguo niguo muthaka na dreads na number 1 fan na murata wakwa weti mutungu ni munoru anyendire uguo tukiendana tukigia ndugu ndatigana na ndeto icio tigana ithuĩ mwamenyanire ku twamenyanire through channel ino ya Ngugi wa Karanja MC kana ndahenania nitiguo ta makana tukigia ndugu ta muri ni wirораgira show citu muno ni maundu bari kuthomete ho ni thomete maundu maingi ni rwagora happy vagina yage ona ndina tukatu serious ona ndĩreciririe Kahari agia virgin ri ni ngumuhe kamwe ni njigite ta kiheo Kahari ro torete mundu ni arehe mundu muthenya wa hiki kiheo gako happy vagina Adi ndambire basa Joel aya Kahari musi uthondekire na tata mure haha kuhe mawaitha na kombucha you know ni maundu mariko at least they wona show citu niki giuka meciri ni maku you know ta mwiroreri ri na ta cambiki ri ningenaga ngiona show cianyu tondu ona ciero tata ni mwaganu Karanja ni mwaganu no ungicoka ho rumirire ri ti waganu ukoragwo ho ni kwaria mwaragia kiria kiho na kindu kiria andu matendaga kwaria na ni kindu twikaga tondu kiu ni kindu gikagwo ya sati kindu atigitekagwo no waganu no fati ko host show yo ni kindu twikaga no tikendi ratibaedi sure very true ndaga kwario atiriri ni iniuru ikenda kuga ni iniuru ndenda kuga ni nose niki na turaria ruthiomi rwitu so ukaigua ngikena na ukaigua ndaraconoka na ciuria na mari uria mararia ri kwiragwo kiura kiru ng'ombe no irinywa ki mai wa guteithika gateithika uria urenda kuigua ni waganu ri ndangiteithika no angenda kurumirira ri ni kurugamia kihiko giake ni kurugamia nginya health yake health wise yes ono nataru ni undu mwangenirie wigie Karo ri tu ni athomithirie kaundu kamwe danyitie ni hinya kegi yeast infections ati atumia kunywa mai you know undu tukoretwo twigi no for a long time ati kunywa mai it is one of the way ya gukorwo ukiuria infections iria wina cio tau ni kuma tutungana ke vagina yako ikoretwo njega muno kai wewe nayo oh sorry dikobejete rikuga ndi mwiroreri uraria ta mwiroreri ndaria ta mwiroreri so ni kiuria kiriku waneciria ungienda kumuria ni ciuria na niguo njuragia nyingi tigia ku ungiuriria mundu kia mundu riu kiunguria kiriku riu riu aheuka microphone na urie kiuria o gothe haha nginya ngiria mundu tu hena mundu ranjiriria atiriri nguririe kiuria hena mutumia uranjuririe kiuria njira ati ni agire mwana no agia mwana ari arambia gwithwa na matimoro na muthuri wake thina ngikorwo ariki well kugia mwana ni process ni mwana umeirio haria nditiguo so mwiri ucio ni urabatara time gucokana na number 2 hygiene number 3 ni kwina undu rathire na mbere utarari wa kawaida kwina ringi moko maraingiririo kuu asadana mundu akigia mwana moko matingiragio ni mwana umaga akamuteithiriria so environment ni racenjetie riu ni hindi rageria gucokana number 2 number 3 hormones ciake ni ciracenjetie cirageria gucokana ni hormones cirari cia mundu ohete igatumethwe haria hormones cirari cia mundu ohete riu mwana ni araumire riu ni hindi cirageria gucokana yes nugo kiuria kiu ni kiega ni kiuria no anyita ni mundu ndataririo horo wa happy vagina ni ndakena umuthi tondu Karo ni aririria akinjuria ati wahaka happy vagina ri kagatheka
Good, cokia kiuria. Rĩu anjũririe Rĩu atietereire Kagambe. Na nĩ mũtumia rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ kĩu ngũmũcokeria atĩa. Why one kĩ gĩatũmire ũgete happy? Happy vagina tondu wa mbere o ũguo mori nĩ aroiga atĩrĩrĩ ithuĩ ona no ũrĩa itangĩetĩkĩrire itangĩahotire no korwo rĩmwe ndĩrĩgeta na Gĩkũyũ happy vagina wa mbere tũtiendaga kwaria ũndũ ũguo ũrĩ Ngai ndũkanagete atige hau no cio tũkanina kangĩtwo atĩ na Sasa tiga icio Gaikare ũguo na Gĩthũngũ. Icio no Kahari acokagia behind the cameras. So oguo mori nĩ aroiga atĩrĩrĩ tũtiendaga tene tutananjia so icio na niĩ mwene no korwo ndĩraigua thoni na thoni wa kwaria ũhoro wa vagina atumia aingĩ nĩ mathomete na nĩ manjĩrĩte actually inspiration yakwa yaumire kũrĩ atumia eroreri arĩa maugaga Ngai nĩ ũrandeithirie kwambia ku appreciate kĩga gĩkĩ na ndirakĩũĩ so I was like haya kwanja harĩa wari hakwĩrora rĩ yes we nĩ ũrĩwerora ai rimwe nĩ akĩrĩ ndĩkĩrora mũthenya ũngĩkorwo nĩ ngũthiĩ gĩcicio-inĩ ndore ũthiũ rĩ haha afu ũrenda mũndũ ũngĩ akũrore kana akwende nawe ndũrenda atĩa ni ndiroraga o rũcinĩ kana ũrĩa ĩni aya ndikũria you know we are talking about the hygiene man maundu maria you know the society no matter how society want to condemn andu arĩa maria maundu maya this is the reality on the ground na ndingĩ nĩ mateithĩkĩte mũno taru ndĩrathire kũndũ magongona nĩ maingĩ ndĩrathiĩ kũigua atumia manja nĩ ndĩmuonaga ũkora karigu mutumia ũcio no tondu hena content yarona content iramũteithia nĩgetha ahote gũkũ so on behalf yakwa na moini tũkwenda gũcokeria ngatho for gwĩtĩkĩra courage tau nĩ na toni ndikana nĩ ndĩmuhonoku by the way and I'm very serious when it comes to salvation. No darige wateri how can we handle such thing? You know, is it God? No dacoka Biblia-inĩ hey God na ndamũra no ĩkĩrĩirwo in fact mandĩko maigĩte atĩ gũkomania kwa andũ mahika nĩ gwĩkĩrĩrwo no gĩkara andũ mandĩko maraiga gwĩkĩrĩrwo nĩ gwĩkĩrĩrwo mũno so we want to thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩrutĩra you know most of the time we don't even pay her we don't pay her you know nĩ kwĩrutĩra gũtheri mũno her resources her time all the information that she has akĩrutĩra nĩgetha gũtiga nĩ ateithia mĩtũrĩre andũ ingĩ na nĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra ũguo cenjetie ihiko nyingĩ na mĩtũrĩre andũ aingĩ Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ amen ndangĩriganĩrwo na ndũngĩaragia ũhoro waragiria andũ ũhoro wa sex nawe wage kwenjoy sex Ngai ndahana ũguo Ngai ndahana ũguo no mũhaka Ngai no nginya kũrĩhe na nĩ mwĩhokeku mori nĩ akũndeheire kĩheo guo arĩrekaga ũkere orotahutĩtio nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ngĩokara kĩheo mori nĩ andeheire kĩheo haya kamwĩra ũkara kĩheo morini hihi morini wĩikaraga mwena ũrĩkũ niĩ njikaraga Murang'a taũni nĩ kũndutagĩra wĩra nĩ mawĩra marĩkũ ũrutaga niĩ ndutaga wĩra wa security wanyona ũguo njĩkĩrĩte karinda nĩ njĩkĩraga kamũbuto ngatuĩka mũthigari na ngatuĩka serious rĩu ndĩ wĩra-inĩ ona ndithekaga mũndũ angĩkorwo na occasion no akũhe wĩra ndĩ na occasion nĩ heagwo wĩra mawĩra ma security tagwo crowd control ũngĩkorwo wĩna occasion ya ũhiki event ya mathiko event ona ya rũracio ona ũngĩkorwo wĩna housewarming ona ũngĩkorwo na birthday nĩ kwenda magĩkaga birthday nene nĩtũheanaga services namba yaku ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 322 364 kana 0727 069 720 twina ofici harĩa opposite cooperative bank itagwo Pure Safe Security Services na twina ĩngĩ Kĩrũgũya Ushirika building na twina ĩngĩ Nairobi gũkũ nĩkuo main office na nĩkuo ngĩkoragwo mũndũ angĩkwenda ni mũndũ wa kũnyenda angĩnyenda tũrute wĩra nĩ tũkũruta tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mwende aya thank you gwĩciria ndacokia cimwe cia ciũria nona kiukiuria niĩ nyendaga na no igua nĩ kairĩtu kogi mũndũ wa kwenda wa kũnyenda tũrute wĩra good that is unajua nĩgetha kũreduce rĩrĩ ciũria nyingĩ yes ni mafans marĩa tũkoragwo nao ni ũyũ nĩ ahotete okay inyuothe nĩ ndĩmwendete no mũthĩ nĩ ahota ngoro yakwa nguge na ndũkaigua kĩwaru nĩ twĩrorere kĩheo ni Maureen aki thank you eroreri mũtu taruta tuone nĩkĩ koragithaka tablethe na packaging nĩ ũrona nginya karatathi packaging na karatathi nĩ kahana-inĩ then you can imagine nginya kahana-inĩ na kĩrĩa gĩ thĩinĩ mwathani Jesu tata wa mũreti gũtinda akĩmwĩra mũnyue maĩ na wĩra wow this is beautiful gaka nĩ kega mori nĩ anjũĩ nĩwe nĩ ndeaga macabi ma nyũmba macabi nginya kena ĩno nĩ temperature kana nĩ thaa nĩ njũndũ kuonete agathima temperature agathima temperature no ũthime ũguo
you know you measure temperature ya mai yakanyapio urenda kunjira ndehera kafeti kaguo wikia besa these are beautiful wena besa huko tuone ule turikagia jike na mpesa besa cia besa ndina besa toho kahari kahari tuhe besa ndina cio no iria nini muno ndugatuhe masirigi gatagaruke katika masirigi murori ungikona besa ungienda tuikie haha no twira na niyo ni ndea masafi muno. Wow, thank you so much, you're such a darling. Kugo to celebrate 100,000 subscribers on a see how beautiful it is oka nigetha tuheke heo na we celebrate her and we celebrate you. Thank you. haho urikagia ki egua gioka show karatu kana tukuo na githisho kana rĩngĩ ukue tu products twaku ũguo rĩngĩ ũgĩthiĩ gũtarĩria andũ kaireciria atĩa ndĩtugie ũhoro thank you nĩgo tũrathima nĩ mũtũrathimaga mũno na tũtingĩrĩ haha tiga nĩ inyuĩ. Ngai wa muoyo mũrathime amwĩke wega na angĩkorwo ndũ subscribe na nĩ mũthenya waku wa mbere wa gũka show ĩno ũrarigwo nĩkĩ tũroiga twĩ haha gũ celebrate 100,000 subscribers thĩinĩ wa channel ya Ngugi wa Karanja MC na angĩkorwo ndũ subscribe ta ikũrũka hau thĩ ningĩ angĩkorwo nĩ subscribe na wĩna neighbor yaku hau ta mwĩre ũke subscribe nĩgetha mũke twaranĩrie maũndũ maingĩ ũke tũngane na andũ a mũthemba wa mwanya to Morini tu to George to Kahari to Ngugi he andũ aingĩ mũno twĩ family nene mũno na no tũgwĩte nĩgetha ũtuĩke part ya family ĩno. Nĩ ũkwĩra andũ kwa heri nĩ ngũmera kwa heri na mathiĩ na mbere tu subscribe rĩngĩ subscribe gĩthũngũ tiguo tũkĩendete mũno na nĩkĩo ndĩranyita karo guoko akĩaria Gĩkũyũ ona korwo no happy vagina ndĩkahe ũrĩa Gĩkũyũ no nĩ tũgũikara thĩ thutha wa kũmenya ta mwere makwĩra happy vagina translate wone nĩ ũkuona matwĩre tũgũgeta tũgacenjia rĩtwa na Ngai wa muoya marathime na nĩ tũmendete mũno rĩrĩa marerorera show no gatingĩkorwo gega tũgacenjie nĩ tũgũcenjia rĩtwa rĩu korwo subject hena ĩyo nĩ noun irabatara gwĩkĩrwo adjective ndũkarehe ũndũ mũnene ndũrehe kĩndũ kĩngĩrehe thĩna iranyita macio aya nĩ wega thank you tugacokia ngatho cia mwanya mũno for the love. By the way ndaku nĩ tũragũra mĩgũnda mũndũ ũngĩenda kũgũra mũgũnda kwa New Day Housing Limited nĩ kũrĩa bera mĩgũnda kana kaburoti ka 40 uranyita wega kaburoti ka 40 by 100 marendia ciringi 390 nĩ kũndũ gwĩtagwo Joska ithe ndũkĩũĩ kũrĩa Kamuru kilomita 10 kuma barabara ya Kangundo na nĩ maina broti gũkũ Murang'a gũkũ tũrĩ haha ũkĩenda wa Stanley's Haven haha kĩenda wa Stanley's Haven Mũkũyũ haha broti ya 50 by 100 milioni imwe na ngiri magana merĩ mũgũnda ũngĩakwo petrol station kũrĩa Garissa Road ũrendio milioni 1.1 you know you can imagine maũndũ macio me mothe koguo ũrabatara kwani hamwe na ũgũrie nĩ kũrĩa Thika Garissa Road Plaza ĩrĩkũ na Total petrol station Mco Plaza ghorofa ya kerĩ room 202 namba ya thimũ nĩ 206 namba cia thimũ nĩ 0722 75 1975 o rĩngĩ 0722 75 1975 ũngĩtwa kũhathĩria mũndũ hũrĩgi Stanley's Haven ũngĩmera kũhana atĩa Stanley ũkũ tũrĩ kũhana rĩrĩ nĩ mwere matũnyitĩte mbaru mũno na nĩ ndakwĩra rũgano rwa Stanley's Haven ĩtanombwo nĩ ndere mwene kĩoneki muoneki visionary wakĩo nĩ anahe hinya mũingĩ mũno ihinda-inĩ Mr. Kamau Adutu anahe hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre hĩndĩ ndoretwo nĩ hinya na ndiũ kana arika tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ mũno so for me Stanley's Haven rĩtwa rĩu rĩa mũico Haven rĩkoragwo andũ kwĩna andũ no komwe kwĩ mũndũ ũragia heaven etagwo heaven makĩhĩz asa Haven nĩ handũ iguaga thayũ tranquility handũ na ũngĩũka Stanley's Haven gũkũ Murang'a ũiguaga kiundu kiu kia angĩkorwo nĩ wendete nature tanie this is the place to be angĩkorwo nĩ wendete gũkira privacy angĩkorwo nĩ wendete ko fresh air bathe gũkũ nĩ kuuga mũndũ angĩenda gũka gũtamũra ithĩ tomatamana na ihuti-inĩ ta rĩrĩa no mawendete ndamano that's we talk about na kwenda camping na camping site na gũkũ so Stanley's Haven for me it has been a haven the past few months kuma rĩrĩa ndanjirie gũka gũkũ ndiakũĩ na rehirwo gũkũ nĩ Ngugi na Kahari na nĩ tondũ wa channel ĩno ya Ngugi wa Karanja MC ndĩramahoera ma expand makĩria nĩgetha next makĩndware Mombatha kũrĩa mathiĩte mandwarĩte rĩ nĩ ngoretwo ngĩkena so Stanley's Haven no ũke gũkũ Murang'a town Murang'a Mũkũyũ town ũtanakinya Murang'a town rĩ hena handũ hena road block ĩkoragwo harĩa arabu kaingĩra
o few meters hena nginya ndege, so this is a place to be na tukorirwo ni turire ranji njega muno, turiaga ranji njega muno guku, healthy meals kundu kwega muno, so karibu sana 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 Stanley Save na ni ngatho kurio ni tundu wa gutu support tondu ni masupportete channel ya Ngugi wa Karanja MC. Thank you. Yes. Thank you, God bless you so much, see you next time. Bye. Thank you.